uria twikaga ni tumuheaga service. Neno service ri tumuheaga service, financial service niguo ahote kuriha arimi on time. Andu ethi kwanza muno nio turoraga haha tondu no wone mundu nio ya mbeca athia agura gitanda wi muthenya uria komete arikara agiciragia ndirihite gitanda giki ngomeire. So ni tondu wa kuheria undu tocio ri ni tumetaga tukamathomithia nigetha mundu amenye kuhuthira tubeca tutuoya. Nenda kunyita ugeni thiini wa ikireka ria mbere ria tabarira ya kigunyia kia wonjoria ni njitagwo Ngugi wa Karanja mumbui wa mbari ya marigo guku ni gwa Kameme TV. Tukoyaga mweke wa guthii na mbere ukiona kuri ungithi na mbere ukugithika utonga waku nigetha ugie na umithio munene. Ningi ni ngwiraga kwaraniria ni kwenda na ni mwihoko wakwa ni uguthi na mbere ukijeria kwetukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no nyandikire ndu nguhi kwetukira 21182. Ona ningi no thiini wa Twitter @Kameme TV Kenya #kigunyia kia wonjoria. Ungienda kwarani na Ngugi wa Karanja thiini wa fan page itagwo Ngugi wa Karanja MC Facebook ni ukorokia ni hamwe na ni njoni ndikuria kiuria na kiuria kiwanjokeria ni gukorwo ngicokia ngatho. Ndina mugeni ukite nigetha tukotukiria maundu ngurani tungiteithia murori witu no mbere tukinyite hau ni ngwenda ugeithie murori twareku ningi amenye kuria rutaga wira. Ritwa riakwa njitagwo Wachira wa Ndugu, rutaga wira kambuni igwitwo Dodore Kenya Limited, na turutaga wira na arimi muno kumateithia niguo mathie na mbere na wira wao wa biashara wa urimi. Nigetha murori akorwo kinyitana mukorwo mukiruta witagwo na kimoni AGRI-WALLET na kwina andu matungana nyuri rita ria mbere ungitua kumutaria mundu watungana nyuri rita ria mbere ri ungimwira AGRI-WALLET ni kuga atena mwikaga atia? Riu ri ngwanja na agri ni agriculture na wallet o mundu o muthuri wote ni ari na wallet muhuko koguo aciuka ciguka agricultural wallet koguo uguo ni muhuko karia wigaga mbia no gatiri muhuko ke thimu-ini. Tatutari ni mweke uriku ucio wake wonjoria muonie nigetha mukorwo mugiuka na AGRI-WALLET? By 2050 population ya Africa igakorwo iri double iria iri thaici na kuu ni kuonania na uria turathie na mbere gucenjia mugunda itu ituike niyo turakira manyumba ri murimi uria munini ni agutigwo na tumigunda tunini na no muhaka athie na mbere kuongerera produce yake niguo Kenya tuhote kuria na tuhote kuhuna. Na ithuĩ ri tugikiuga atiriri hari murimi ri na kamugunda gaka gake konini ri niki kinene muno atakoragwo nakio nayo tukiona ni access to finance iria ingiteithia murimi kuhota kuongerera urimi wake. Koguo ithuĩ ri turoka ku bridge gap iyo ya kuga atiriri turahe murimi loan na kumwezesha kuruta wira wake wa urimi. Koguo turenda ongerere uria areka niguo ituike biashara arie na ciana ciake cigithie cukuru na indo ta icio. Solution ino mwathondekire kana kihonia giki mwokire na kiori ni kiri kuna second menoga nigetha tuthi maundu maria mangi? Okay, twarora mathina macio ri na twarora uria bengi tha ici kana kiria financial institutions igiri itirateithia murimi na uhoro wake. Tuge atiriri ta murimi ri mushara wake ukaga after mieri iganona ekira mbegu mugunda ri mushara wake ari uruta mieri itano kana itandatu niguo ahota kugetha na kwendia. Ithuĩ ri ta AGRI-WALLET ri tugikiuga atiriri murimi ri hari AGRI-WALLET ri murimi arihotaga kuriha agetha na endia kiria ari nakio. AGRI-WALLET turutaga na murimi na agrovet kuria aguraga indo ciake cia inputs na pia ni turutaga wira na aguri aria mari established. Tuge aguri ta aria mathondekaga iria ria bagiti kana andu mara export kungi kana o mundu yote ari na biashara yake ya kugurira murimi na kurehe toko matauni. Na hau niho ngwenda gukorwo ngiuriria murori wakwa kiuria kia muthenya umuthi. Kiuria kia muthenya umuthi ri AGRI-WALLET madiraga na andu atatu toguo twataririo wega. O ringi AGRI-WALLET madiraga na andu atatu. Aiko no amenya anja iyo ugukorwo kindumira SMS kana kundandikira kwetuke na mbeca gukweta kau kabere na amenya kiuria ntuko tugicokia ngatho. O ringi AGRI-WALLET madiraga na andu atatu turi andu acio atatu nigetha tukorwo tukimenya wega na ningi tuhote gukorwo tukimenya anja ya kure
gukorwo ethiete na mbere tugicokeria thiini wa interview no wakorwo gitwira uria mwoki nigetha gutigira ati ni mwako mugiteithio na kunyithania andu aya riu nike tuke tuyuria atiriri mukoragwo mukiruta wira na mutaratara uriku nigetha ona murimi urakorwo gikwirora na mundu ringi urakorwo gikwirora akorwo kimenya tukoragwo tukirora mutaratara uyu na tukwambiri na kwiyuria atiriri mundu arabatara kumujoin ati akiuria kia mbere kiria twitaga business model ituri twanjagia na muguri riu twathie twaria na muguri ri na uria njugire muguri ni mundu wina formal business aguragira arimi koguo twathie gwake ri na etikira kuruta wira na ithuiri uria twikaga ni tumuheaga service neno service ri tumuheaga service financial service niguo ahote kuriha arimi on time hari thina ungi ningi arimi makoragwo naguo media kiria mari na kiori magetha na media ri hari challenge ya gukorwo makirihwo ni aguri aya na nikio brokers mokaga gatagati-ini to brokers akuka na bodaboda yake agure hau hari mugunda na hau mugunda-ini wa murimi arafu amugurire na bei nuthu riu uria tureka ri twaruta wira na muguri uyu ri turamuhe financial service ahote kuriha mugurimi uyu on time arafu ri tweka uguo ri uria tweka ningi ri muguri uyu ri tukamwira atuonie hari aguri yake mari arimi yake mari koguo tugathie kuri arimi na tukama train uhoro wa AGRI-WALLET na tukamahe some financial literacy lessons na tukama enroll arafu kuma hau ri murimi uyu ri no ahote kwiigira savings AGRI-WALLET-ini na tugithie na mbere na agithie na mbere na wira wake ri na urimi wake ri no aheo loan kuma AGRI-WALLET na mbeca ici enacio hari AGRI-WALLET-ini ri ti mbeca cithiaga bengi kana cash kana mpesa ici cithiaga kuri kugura inputs cia murimi tuge mbegu fertilizer na dawa kuri agrovet iria iri hakuhi nake twathie twa train murimi ri nake no introduceaga kuri agrovet kuri aguraga mbegu ciake ka fertilizer ciake kana dawa murimi uringi wina thina na renda gukorwo akirima na hihi no ende gukorwo agiteithika ringi mukimuhe tubesa tu nigetha ahote gukorwo akirima arabatara gwika atia na hihi njoherera cianyu ria muko mukimuteithia mukubangite ta kumuteithia nigetha one umithio munene na ihenya kindu kimwe twiraga murimi ni atiriri urimi uyu wake ri ni biashara biashara yote ri niguo uhote kumiruta wega ri no muhaka usave wahota gusave ri ningi nirio wathie na mbere na urimi ri haria ugukinya waremwo ri niho ukuoya roni kibiashara koguo uria turera murimi ni atiriri mungihota ta arimi moke hamwe niguo muone muguri uria mungihota kubagaini nake bei na indo ta icio hihi murimi angihota gusave atia thiini wa mutaratara-ini wanyu murimi no ahote gusave maita meri rimwe ri ni akirihwo ni muguri ri tugithie kumutrain ri to ni njugire ni tuthia gutrain murimi uyu ri akirihwo ri ni tumwiraga atiriri wiigire tubia tunini hari AGRI-WALLET-ini yaku ya kugura mbegu na fertilizer season iyo ingi ni ngwenda gukorwo ngikuria kiuria kia mwanya nigetha na murori witu akorwo akimenya hita mutaririe hihi AGRI-WALLET ikoragwo ikiruta wira atia hari model itu ri twanjagia na muguri ri tumuheaga service ya kuriha murimi on time arafu ri muguri uyu ri agatu introduce hari arimi yake hari arimi ri uria twika na arimi tuthiaga tukama train in groups uhoro wa financial literacy na uhoro wa agri gutumira AGRI-WALLET riu kuma hau ri murimi anja gusave ri no oke tumuhe roni rwa kuongerera biashara yake turenda murimi basically akure o tugikuraga nake agakura ni moguni mariku mundu agitungana namo gukorwo thiini wa AGRI-WALLET murimi ni akuona weke wa kuona roni at an affordable rate tutitagia murimi security yake ri ni contract iria enayo na muguri koguo ithuĩ ri tutikumwitia mugunda tutikumwitia logbook ithuĩ tukumuhe financing ino kuringana na contract iria enayo na muguri wake arafu murimi uyu ri bado akuona mbeca ciake thimu-ini to muhaka ati oke wabici kana athie branch aca
agũciona thimũ-inĩ yake, arabu athiĩ hau AGRI-WALLET na agũre kĩrĩa arenda kũgũra kĩa ũrĩmi wake. Hihi nĩ andũ arĩkũ mũranyitanĩra nao nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ wĩra ũyũ nĩ watuĩka wa gũkinyanĩra? Wĩra-inĩ ũyũ twĩna partners aingĩ, kwanjia na SNV, ĩyo nĩ Dutch Development Organization, arĩa marutaga wĩra ningĩ mũno na arĩmi aingĩ arĩa makũragia mboga na matunda. Mena program ĩtagwo Hot Impact, matũteithagia mũno kũruta wĩra ũyũ. Tena nĩ tũrĩ Bank Foundation arĩa matũteithagia na mbia iria tũngĩhota kũhe arĩmi in form of financing cia input, na kũrĩ ingĩ. Mũndũ ũtagwo Wanyũke kuma mwena wa Nyandarua aratwĩra broker nĩ igũtũnina gũkũ, hihi mũngĩmateithia atĩa gũtigĩrĩra nĩ mũraga broker, mũmateithagia atĩa na ihenya second 30? Tũrateithania na agũri, tondũ ithuĩ twahe mũgũri financial service ya kũrĩha mũrĩmi narua rĩ, mũrĩmi ũyũ rĩ ndagũkorwo na temptation ya gũthiĩ kwenderia broker, tondũ thĩna ũrĩa mũrĩmi akoragwo naguo rĩ, nĩ angĩkorwo na mũgũri mena contract nake rĩ, mũgũri ũyũ mũno nĩ aceragĩrwo nĩ kũrĩha, akera mũrĩmi nĩ ngũkũrĩha after wiki 2 kana 3, na mũrĩmi rĩ nake ena thĩna wa mbia, nĩ arenda gũtwara ciana cukuru, na nĩkĩo broker ciũkaga hau gatagatĩ-inĩ cikoya indo na bei nini. Koguo tũrarutithania wĩra na mũgũri, tũkamũhe service akahota kũrĩha mũrĩmi even within 24 hours. Ndenda kũnengera kanya nĩgetha ũkorwo ũkiuga ciugo ciaku cia mũico, na tondũ mwatuĩka nĩ mwakorwo mũgĩteithia mũrĩmi akorwo akĩmenya kũrĩa angĩmuona. Yes, as much as nĩ biacara, no wĩra witũ mũno nĩ kũrutithania na mũrĩmi, na tũkarutithania nake na mũgũri wake na AGRI-WALLET-inĩ ĩrĩa arutaga wĩra. Na ngwĩra mũrĩmi harĩa arĩ no oke aingĩre AGRI-WALLET na nĩ akuona maũndũ mega. Mũndũ angĩenda kũmuona angĩmuona kũ? Ngĩenda gũtuona no ũtũme message harĩ 20342 text message, no ũtũme rĩtwa rĩaku harĩ 20342. Tũgacokia ngatho cia mwanya tondũ wa gũtuendera kanya. O tũrĩa mũgĩkwĩigire atĩ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ, andũ macokanĩrĩra nĩ mahotaga gwĩka maũndũ manene na makahota gũkinyũkia na mbere, na kĩu nĩkĩo gĩtũmaga tũrĩ hamwe na tũthiĩ na mbere tũkĩonjorithia. No ndakorwo ngĩkũria kĩũria, ndakũria atĩrĩ, AGRI-WALLET rĩ mandiraga na andũ atatũ, andũ acio mandiraga nao rĩ nĩa? Njokire kĩũria kĩu kũhĩtũkĩra na mbere ciratũka thĩinĩ wa screen yaku, nĩtũgũcokia ngatho. Tũkĩrũga mwena ũrĩa ũngĩ wĩharĩrie tũkorwo tũgĩtũngana njamba njĩthĩ yotete gwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa ũnini-inĩ wake, na akahota kuonjorithia na akahota gũkinyũkithia makinya manene ma kĩwonjoria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩgũka. No mbere tũkinyĩte hau, nĩtwambe tũikĩrie, nĩtũgũcokereria.